Thengi muno mwiroreri wa Kuroria TV na Murori TV tugakunyitogeni muthenya wa umuthi ntogicemania na muthe Ndegenye na hihi ni kumana na ndeto icio gikuruta gitamba na ni cia ukinyineria ciegie we hihi na muthe Kiengei oho kiririkana muthenya wa ira ni akorirwo akianira heartbreak tuko tukeria maundu maya mothe na tukimenya atiriri kuma agicerere aciari ake na akimakire nyumba ri rugendo rukoretwo ruhana atia na maundu magicenjetie atia Ndegenye kwerwo atia ndukugaga kachonjo kaibete mundu agiaka augaga kachonjo akakana mundu ariganage ocoga ni ingire nayo kaba ugio guo jitago jojo akama na ngiraga ni kachonjo kama jonjo wetekira pesa igucenjie murio ngiro garire gutwara nginya Dubai. Thank you so much mwiroreri ni ndi mwega na Ngai ni amenyereire na ni akoretwe hamwe nanie na nikumucokeria ngatho kwa uga twambie kuma hindi ya nyumba ni ni gwenda gucokeria ri othe manyitire ngatho ni guoko kana ri ngatho ni gwenda kumacokeria ngatho. The event was so successful undu nginya nani teciragia mundu wothe haria watemire itemi ri aguka financially mahoya Ngai akurathime hau hangiri ni ha maundu mahani makoretwo mahana atia kuma ru event after event ndingiwa ndi muru to kirathimo gia ciari ri ni kindu gia bata mundu gwitwo murori gwera kumita muri mundu gwitwo murori na Kuroria TV kirathimo gia ciari giko gikiega no ngikorwo riu thaa ici andu ni marahitania kirathimo na biacara riu he andu waigwa makiugaga ni twagucangire hindi ya parental blessing ni nyambe theri haha ni ndiathiete gucangirwo na event yo ni ahũthĩrire mbeca nyingĩ Kamau mũndũ gwĩtwo Jojo wa Kamau na in fact mathire mana ndarĩ namo nĩ mondekithagia kĩndũ gĩgwĩtwo finance ni ũndũ wa rĩrĩ kũrĩha MC kũrĩha nona indo ta icio irĩhagwo cio korwo niĩ ndiokĩte event yakwa ndĩarĩ ya after money yarĩ after kĩrathimo na nĩ ndagĩcokire na kĩrĩa nyonete maũndũ makoretwo me mega ona ndũyũ na Joseph Augustus ani ndireruha yeni Muthe Ndegenyeri he clip iratamba ni cia ukinyiriria igie muthe Kiengei na mundu gwitwo marakiri live hari na mundu gwitwo Karango wa Muraya na hari kiri ciugo muthe Kiengei arakiaririe na ngwicie ni gwicionete ndire rugicokera na nikio gituma tugwethe kumana na uhoro ucio kindu kira mbere gwendete Jojo mururire ngagwire Jojo ni ni tani ndimurerete ngieta mune na microphone je ndacokeria we turana kanyamu kage kanyitagwo guo Jojo ni batire gucokagiria guoko na tigo wetuaga hatu ni we wirugamite microphone ino ni ndiramugurire ngine kana thina bera acha tigira hau riu tukugaga haha Pastor Ben wa mbere ni kwenda gukiria theya karari ga video marakoretwo makiaria haria live na ngwenda gugucokeria ngatho ni muguthukaga na ihenya haria murona hena kauhoro kangi ucio niguo wira witu na ningio ngenaga tondu wa riri na nyu mukona giake gia kuria riu ngwenda gucokeria haha mitambo-ini andu ingi ni makoretwo makinitag makanjira Ndegenye ni urandaritwo ni Kiengei Ndegenye anga Kiengei ni arakuhuthia muno thikũ ici kaĩ kũrathia atia hena ũndũ ngwenda kwamba kuona itana make any statement Pastor Ben, mundu wothe can confirm and I cannot I say this without fear of contradiction. Yes. Andu aria othe aingi percentage audience yako ndina followers kindu wa 100 thaa ici Facebook 98% mamenya ni undu wa Pastor Ben ni undu wa muthe Kiengei kambuni ndi auta nacio wira ri wakoni Nova Prime kundu wothe ona ndaingira ri kambuni icio ciothe cioka kuhe contract ni undu wa cwira turekaga na Kiengei live ona ngithi ma MC ngitwo Loitoktok riu muthe tuma Loitoktok ngathie kundu tananyukie kundu nginya itangĩcire ndathia ni nguthie ri thiete ni undu wa kindu gigwitwo maguta macio ma Pastor uguo ahire tu platform iyo ya Kameme TV Kiengei live uguo araugire ri andu ingi ni marauga ati Ndegenye ni urandaritwo akaki ni ngwenda gutheria kaundu gaka he hindi Mr Murori ndari kundu gugwitwo na Rumoro ndathiaga event Jojo DMC kumwokerutira kumwe nginya okaga kurihwo kumwoka heo nginya ciringi 1000 na Ngai agatigwa rio Ngai riu Kiengei haha araugire atiriri brand yake haria ameakite ararihia 300 aiko nduri na icio ri ukore Ndegenye ni agwitia ngiri cigana ngiri 50 one thing I love about he is always funny and he is a comedian riu thaa ici nie ndingĩoya ũndũ ũcio on a negative perspective
Jojo tha ici niĩ no njokire ihara nĩ ũndũ ũcio ndĩrahoire ona positive perspective na kĩengai nĩ ahanjakire reke ngwĩre nona mũndũ gũkũ market ngũkũrehe tu kĩndũ gĩgwĩtwo marketing reke njuge publicity ona rĩu Jojo ũngĩmenyeka na negative side kana positive side andũ makũmenye kumenyeka nĩ kumenyeka Jojo nĩ Jojo na iko wamenyekana rĩtwa Jojo rĩu rĩtio rĩakimenyeka koguo Pastor Ben ũguo thĩ araugire nĩ ũraheire kĩndũ gĩgwĩtwo mileage nene na niĩ kwanja thaa ici twĩ January February tũthimo tũraingĩra thaa ici twa event ona niĩ ndĩrakĩona mweri ona nĩ ngũhikania rĩu gĩa serious na nyambie kũrĩa na gacikonio mũrona koguo Pastor Ben nĩ ũndũ ũcio ndinahoya atĩ ona negative perspective nacio mararuma kĩengei he ũndũ ngwenda kũmwĩra eko niĩ Ndegenye niĩ ndirahiũkĩruo rĩ ona tiga kũmũruma tondũ brand ya niĩ ndĩna I think ndĩna kĩndũ rĩu mĩaka kuma andũ mamenye wega ndĩna mĩaka 2 kĩengei abrandĩte brand yake endaugire na kĩndũ 14 na nĩ ndĩtũĩ ũguo ithuothe koguo thaa ici ndingĩamba kwĩgerekania nake atĩ ona ninya nĩkũ we are moving step by step thaa ici ndĩ ngiri 20 ndĩ ngiri 30 ndĩ ngiri 40 he hĩndĩ ona niĩ ngakinya ndĩhagie mbeca icio thaa ici no nginya wĩtĩkire harĩa ũrĩ na thengio kĩengei nĩ ũndũ wa kũni market tondũ thaa ici ndĩrarĩa na gaciko thaa ici Ndegenye rĩu nĩ MC ũrĩa rĩu ũkĩte wega na thengio nĩ ũndũ inyuĩ mũrahe wĩra no rĩ tabu thaa ici koguo mbere ona ndirona rĩ ina negative way tondũ one thing kũrĩ andũ mataroĩ Ndegenye nĩ ekaga MC ũguo rĩu kũrĩ andũ mataroĩ Ndegenye no akorwo agĩtabania magongona ma ũhiki no rĩu nĩ maramenyeire harĩa no rĩu ũkĩmere atĩrĩrĩ makĩhiũke na ihenya makĩoya ici 15 kamũira mweri ũkĩrũge Offer iko offer ya January Ndegenye rĩu nĩ mwethaga caption ndahota gũtuũka njingore harĩa Ndegenye gwĩte roeria ke ngui onginya ndĩthikĩrĩrie kĩaria mũndũ wothe oya wĩra wa MC niĩ njugaga rĩu hena mũndũ ũkorwo ũkĩmanage indo ici citũ wega etagwo Said na Ngai amũrathime Ndegenye rate card yake ndĩkoragwo fixed ĩkoragwo negotiable he mũndũ wĩna ngiri ciake 10 hena mũndũ wĩna ngiri ciake 20 he kĩndũ kĩmwe gwenda kwĩra Jojo hĩndĩ ĩno ndĩrakaga nyũmba ya aciari akwa rĩ he handũ hakinyire ĩkĩrũgama tondũ ndambĩte wĩra no wambire gũcoka thĩ he ka event ndathire na ndakahũthĩtie mũno Jojo ndarĩhagwo ngiri 6 na hĩndĩ ĩyo ndĩkameme TV ona rĩtwa Ndegenye nĩ rĩthiĩte no niĩ he ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra through that event ya ngiri icio 6 he mũndũ wangorire akĩnjĩra no wekithie event njega ngĩthi all I talk kũu nyuma ũmũthĩ ngĩthi all I talk mũndũ ũcio andĩhire event ngiri 100 mbeca itarĩ ndarĩhwo koguo atĩ ngũirĩra ngiri ici 15 rĩ atĩ andũ mahota kuona mĩgarũrĩre he andũ ngũthiĩ njĩkithi igongona rĩu wega mũndũ anyone mũndũ wa capability ya ngiri 100 ĩndĩingĩra hau koguo tũrathiĩ ũguo step by niĩ gũtirĩ wĩra ndegete okorwo nĩ wa ngiri 15 tũgathiĩ tondũ mothe nĩ mawĩra no Ndegenye nĩ kwenda hihi cukura cia Nairobi rĩ mũthenya wa ira nao nĩ makorirwo maingĩra harĩa mwena wa TikTok nĩ mararirie ciugo nyingĩ mũno ciĩgiĩ video ĩyo ndiũĩ ũkũmera atĩa nĩ marari ndikonete kũringana nao maraugire hihi mũthee kĩengei nĩ arahĩti nĩ kwaria ciugo icio na magakiuga atĩ hihi nĩ gũikũrũkia aragĩikũrũkia kũringana na ũrĩa marakiugire niĩ ngũ simplify indo icio ciothe ciokora cia Nairobi thĩ ti aini nyĩmbo cia kũgoca Mwathani niĩ nguga ndũkanarume kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka nĩ ũguo rĩu Ndegenye rĩ nĩ tũrĩga kuona mitandao-inĩ atĩ nĩ mwakĩra thabarĩ gũkũ na your online wife ndũciria atĩrĩrĩ interview rĩo ta tũngĩrĩkĩria hau macambĩki nĩ metereire ũria na tũgĩtigĩra atĩ nĩ mwathiĩ kuona aciari na mwathiĩ kuona aciari rĩ nĩguo hihi aciari aku nĩ ma-understandaga atĩ nĩ comedy kana nĩ monaga rĩngĩ ta woka wĩ serious no makĩone we wathiĩ ina comedy wĩ no makĩone we wangĩa serious nĩ hĩndĩ ya decide tondũ rĩu harĩa ũkĩhingũra nyũmba rĩ nĩ kwarĩ na mĩario ya Ndegenye na rĩu ũkĩhikanie mũrata wa ngũkũ nĩ akwĩrire na rĩu hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũrenda ũhiki thaa ici ũrona haha ngĩgucia kĩero nĩroho ndĩrerahe ũgĩ tondũ thaa ici tũretwanjĩrie kaũndũ kani ici ng'ombe Ngai Mwathani ciekaga no twambe tweherie interview twa ng'ombe niĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ũndũ wothe ona ngĩka rĩ ndaire kuma kwĩ mũthe my dad is a na nĩ ngũ introduce by the way ona mũthe rĩ ta rĩu he kaũndũ ngwendaga gũkwĩra tũtanakinya Hasoni thaa ici mũndũ ũgwĩtwo Jojo rĩ ndenda gũcokaga story-inĩ kau kaumaga Pastor Ben andũ mauga atĩ nĩ arani underrate thaa ici ndingĩoya kaũndũ kau ona negative perspective my dad arĩ professional masonary atĩ nĩ wendenda ũndũ ũngĩ mason no tumaga nyũmba cia mahiga etagwo carpent etagwo atĩa mũrũri ũtumaga nyũmba cia mahiga mason
bas yo gucoka cukuru professional mason nake mai mam ni ari bara atũraga cibarũa ciene wĩra-inĩ thaici Jojo ndingĩkua ngoro thaici atĩ njuge rĩu kĩngĩ-inĩ ya ndarĩ njoe kaũndũ kau negative gũcoka mũciĩ aciari akwa megũcoka kwandĩkwo nona thaici hena tũcica tũndorete igũrũ acio ndĩramĩire matige kũruta mawĩra macio ma ti moru matige kwandĩkwo cibarũa nao mambe maceto rĩu niĩ ndegenye ngoro nĩ niĩ to thaici andũ othe nĩ twarehire Limelight ũrĩa mũciĩ kwahanaga kũu no nginya onani ndĩ ta first born rĩngĩ mũtwe ndaga mũtwe haha ngũcoka gĩcagi tũcoke kũrĩa twarĩ no ĩtĩkĩre nĩguo Hudson nĩ ndĩrageria kũũra kidogo muthenya wa ira rĩ he ndũmĩrĩri ũrarekereirie na ũrakiuga ũrĩ in heartbreak nĩguo na mũndũ ũyũ gwĩtwo DJ Sony nĩguo hii mashabiki yaku maraikia comment so far nĩ mũhotete gũkorwo mũkĩaranĩria na Sony action we nĩ akũhũrĩire gũkiuga nĩ sorry kana maũndũ makinyĩte ha thaici ũrĩa ndingĩenda kuga rĩ Sony niĩ reke tũrutanĩte nako kũnene na no mweteire rĩu haha nĩho ndĩramenya caption Sony twamenyanire nake Kiengei live hĩndĩ ĩngĩ ndakuaga ngoro nĩ kũrumwo Kameme TV hĩndĩ ĩyo ndokire rĩa mbere koguo kairĩtu kau ndakendire tondũ nĩ kanyũmĩrĩirie mũno koguo hau atĩ haha ati break rĩ reke njuge mwambe mũreke mũndũ wahonire nguraro rĩu nĩ inyuĩ mũndendagwo atĩ ona nĩona bundi wa mahiga ndakaga atĩ nyũmba yothe akarĩkia rũciũ kaĩ mũgakĩrĩa kĩna inyuĩ weterere rũciũ na inyuĩ ngeka atĩ gwĩtũtaũra nyota ũkĩhoreria ngoro ona thaici makũgĩra tũmaradioni twa pressure na we are still healing nĩ tũgũka no mũtikamake ndegenye ndakũrora ngoguo na hihi ona cameraman mangĩgeria gũkorwo magĩzoom nĩ tũrona kuma thĩ rĩu ũracenjirie luku ya iratũ ciaku na tũkĩambamba toguo nĩ tũrona maũndũ ti moru kĩratũ nĩ ũcenjetie thaa ici hii decision ya gũkorwo ũgĩcenjia brand yaku kĩratũ kaĩ kĩrahaĩti onania harĩa brand kĩratũ kĩroga onania wĩna brand ya gũkorwo ũgĩcenjia now the dressing code yaku ya na igũrũ thaa ici aca Naigua kĩndũ kĩmwe kwenda gũkwĩra andũ aingĩ nĩ maraprefer ndegenye rĩu ũngĩrora event iria ciothe ndĩreka rĩ ndĩreka day of ũndũ wa ndĩraderezo nĩ andũ megũtwo Joy Bridal ndĩramba ngeka day official ndĩ mũtheru ngacoka ngaingĩra ndĩ kĩndũ gĩgwĩtwo character-inĩ thaa ici ndingĩcenjia brand ndiakĩte atĩ handũ ha gũkinya atĩ no njenjie brand mũndũ athiaga umĩte kahora o kahora ona kĩhenjo mambirie na macoka thaa ici rĩu nĩwona athiaga kwa MC na atekire time niĩ ndiendaga kũhanyũkĩra maũndũ reke ngwĩre kahora no he handũ hagakinya tũcenjie brand no ti thaa ici ndegenye reke nyambe we nĩ mũgũtũma na inyuĩ mũndũ agũrũke mũranjĩra njenjie brand njũke tũnyitage kamera twĩrage andũ aya ndikana mũrũri wĩna kĩũria kĩngĩ kĩũria no kĩega no kũrĩngĩra rĩ ndegenye tũingĩra mwaka mwerũ nĩguo na tondũ mwaka mwerũ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũre expect kuona kũrĩ ndegenye ũrĩ mwaka mwerũ wa mbere hena andũ aingĩ mũno mandorete igũrũ ta role model wao nĩ ndĩrona nginya inbox-inĩ wa mbere nĩ ngwenda kũmũ promise tiga kaũndũ kau ndĩrahanĩte ta rĩngĩ nĩ mũndũ nĩ wamatirũka nĩ ngwenda kũmũ promise ndikũmũraga ngoro nĩ ngwĩka maũndũ maingĩ ma kũmũ inspire rĩu kĩu kĩa aciari gĩtia inspire angĩkorwo thaa ici ndĩna mĩaka 22 kaba gũkĩaria ma mũndũ ũngĩkorwo haha nĩ arakuĩte ngoro akona ta Ngai no ahũthĩre mũndũ wothe koguo mwaka ũyũ nĩ ngwĩka maũndũ mangĩ megũkũmĩrĩria ngoro na most likely nĩ ndĩrahoya na haha nĩ ndĩramenya tũkwambia na Nyĩrĩ he ũndũ ndĩrenda ũhoro wa talents tondũ na niĩ ndwĩ na doubt gũkama ng'ombe jiko na ndiendaga atĩ gwĩtĩĩa atĩ andũ mone anga ndokire ũguo kuma matu-inĩ na nĩ ngwenda ndwĩtare reke ngwĩre Jojo mwĩna mũrũri hena tũmũndũ tũngĩ tũngĩte no riku mũno tũjojo tũnini tũracomoka ũguo thaa ici ũngĩte atu hanini gegũka na koguo no nginya wĩnyihie goka rĩ nayo kanyite koguo hena maũndũ maingĩ tũbangĩte and I promise Ngai to nĩ agũthiĩ na mbere na kũhe ũgĩ no hoti rĩ na ino nganyita mũndũ guoko and I promise not to disappoint you ciugo ciaku cia mũico kũrĩ macambĩki aku na arĩa makũnyitĩrĩire wa mbere wauga andũ macambĩki na arĩa makũheaga wĩra thank you so much macambĩki makwa na arĩa othe maheaga wĩra niĩ ngũmwĩra niĩ ndĩrĩ o ndegenye ũrĩa mũĩ mĩtugo no ĩrĩ ĩmwe mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra gathe gaka kanyu gatikanacoke ihara kena cioneki nyingĩ na cioneki ici itingĩhinga ũngĩa kũingĩra YouTube-inĩ yakwa ũngĩa gũcia kaũndũ kau ona ngĩka ndingĩhota
ona ndingĩtua gũteithia mũndũ rĩ ndingĩhota gũthiĩ na inambe na kũndeithĩrĩria mũgacia indo ciakwa na kũni support na kũnjĩtĩra mawĩra ma MC togwa ndĩ na aciari mandorete igũrũ tũ sister na andũ aingĩ na nginya ciana ingĩ ndĩ nacio nja akĩhiko na thikũ ici Ngai nĩakũrathimĩte amu hau hakĩhiko nĩmaraiguĩka Ngai nĩakũrathimĩte mũno thikũ ici ndĩretio bĩa nĩ makanga no tige gũthita mahiũ ratige gũthita mahiũ hau no therie rĩu twĩna ngari ya sound rĩu twĩna sound twĩna Ndegenye Entertainments sound for hire MC live stream yani event yaku yothe rĩ na indo inya nĩ ta twĩnayo ngari inya amen Jesus name amen aya thank you mũno mũroreri wa Kuroria TV tũngĩakĩmera magĩ-subscribe gwaku meja nĩ njũru njanjĩra rĩ we ũrĩa karenda kũnyitĩrĩra ta mere social media andũ na mũndũ ũngĩ na kũhe MC ndũkĩmahe namba yaku social media handles mbere Muthee Ndegenye Facebook mũlaiki mũfollow na mũshare YouTube nĩ Muthee Ndegenye kũndũ guothe Muthee Ndegenye namba hena kahora ndari henya wongenda kũnjĩtĩra wĩra wa MC tũroka twĩna package ya sound ũnjĩtie sound na twĩna nginya DJ na live streaming namba yakwa nĩ 0710 942 467 0710 942 467 na namba ĩyo ndĩrĩ na manager nĩ niĩ mwenyewe personally nguoya ũngĩkora engage to hena andũ marauga atĩ ndiroya namba rĩ ona ũngĩ text rĩ ka message no nguona sound nĩ macini sound rĩu nĩ public address wakiuga sound tũkĩrigwo nĩkĩ ra sound ta ndawa cia kũrevia aya thank you mũroreri wa Mũrori TV na gwa Kuroria TV na oho kwa andũ mũthuri ũgwĩtwo Ndegenye thank you nĩ ũndũ kũnyitanĩra ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ngũria ikono rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tafadhali wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe o channel ĩrĩa ũrerorera tafadhali ũkorwo wa gũtuĩka gwĩtĩkĩra gũ-subscribe na ũtuĩka kũhihinya notification bell nĩgetha twekĩra rũgano ta rũrũ ũgakorwo rwa mbere kũrwĩgwatĩra nĩ ũndũ ũcio hamarĩtwo makwa manyenda mũno makanjĩta Jefferson aka Mwangi wa Muthoni kuma kwa Mũrori TV na mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitanĩire na Jojo wa Kamau kuma Kuroria TV nginya mũthenya ũngĩ Ngai wa muoyo aromũiga thayũ kamithi cha